Ona rũkũngũ rũtathirĩte kuma IEBC gathĩke bajeti cia kambeini iria citangĩkirio nĩ mũndũ o wothe ũrenda gĩturwa angĩkorwo ndarenda kũhũrwo faini ya ciringi mirioni 2, kĩoho kĩa mĩaka 5 kana cierĩ. Kamĩtĩ ya watho mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ ĩteanĩirie ũkinyanĩria wa mwerekera mwerũ wa IEBC ĩkiuga ũracabithirio mũgarũ na watho tondũ nĩ ũragĩrĩire kwamba gũtwarwo mbunge, no na mawatho maya mangĩrakinyĩrio mbere yao manyitĩrĩire atĩ nĩ mahĩtũke nĩ mahinda. So you published before approval, yes or no? We published limits, not the regulations. Which are parts of the regulations? IEBC they are in a corner, and it could be because of either maybe not mischief, maybe fault, maybe oversight, or lapse, or whatever it is. The commission was under the view that we can proceed and gazette the limits as much as the regulations are waiting to be tabled before the House. Clearly, the limits that were set were supposed to have been treated as regulations as given under Section 29, and they are definitely null and void. Because we can't allow an illegality and constitutional provisions to find their way into our legal system. Commissioner IEBC makigeria gwĩtetera maugĩte atĩ matirĩ na mbara na mbunge kana kuonania tarĩ wega ndereire wĩra-inĩ wa kũhanyũkia ũkinyanĩria wa mawatho maya, ĩndĩ manyitĩrĩire atĩ mena ũhoti wa watho wa kũgathĩka mwerekero ũyũ mwerũ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ warũmĩrĩrwo. I think IEBC wanted to paint Parliament as the bad one. So they're acting out of time, and without even blinking their eyes, they want to push things to Parliament, and that is a mischief we were reading in the one publication gazettement. Our role in the Campaign Financing Act is also clearly spelled out, as Salome reads it out, and at no time did the Commission want to paint Parliament in bad light, and I just want that on record. That we had no such intention. We are simply performing our role as per the law. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩgĩrĩirwo gũtemania riboti yayo kiumia gĩũkĩte, na dalili ciothe cionanĩte atĩ nĩ yahũkanĩte na IEBC guoka nĩ ũthathaũri wa watho wĩgiĩ bajeti cia kambeini. What was gazetted is good for the country going forward. Unfortunately, the way it was done is what we call in law a nullity ad initio. Muthenya wa kerĩ, ambunge marerekeirio rũrũ wao kũrĩ komishoni ya ithurano nĩ ũndũ wa mawatho maya merũ, makĩnyitĩrĩra atĩ magĩrĩire kwambĩkĩrwo mĩhĩnga yothe matikambe kũrutithio wĩra nginya macirĩrĩrwo wega. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.